ene mbũri mokĩrire na gũkora ngero igeretwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria marekũĩra nĩ hiti. Maracakaya hathara kuona mbũri mũgwanja nĩ irĩkĩtie kũragwo. Bakomenya nĩkĩ kĩracimakirie mbũri irauma. Twakĩra kĩroko tuone gũtirĩ mbũri. Twakĩciria mbũri rĩngĩ no gũkorwo nĩ cirakĩirwo nĩ mũici, twaumĩra na gũkũ nja gũcirora. Tũkoraga mbũri ĩmwe kwa ĩmwe handũ ĩthecetwo ĩgathecerwo haha. Marauga atiria mbere nyamũ gũtharĩkĩra mahiũ na makoria rũhonge rwa KWS gũtacũkia makinya marũmu kũmagitĩra na mahiũ mao. Tondũ korwo nĩ ithuĩ tũroragire ngarĩ ĩno, ngwĩciria gũkũ GSU na njeci ciothe cingĩyũrĩte gũkũ. Koguo tũrahoya thirikari ĩmenye ũhoro wa nyamũ ĩno ĩtagwo ngarĩ, ĩtige gũtũragĩra mbũri. Mathiĩte na mbere kuga nyamũ ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ na makĩria ciana cigĩthiĩ na kuma cukuru. Nginya ciana citũ tondũ nĩ ithiaga cukuru tene rĩ, narĩ makĩeherie nĩguo tũtigagĩkorwo hĩndĩ ciothe tũrĩikaraga na wasiwasi. Alafu no twende nginya wakorwo nĩ thirikari ĩgĩtũrĩhe indo ta ici citũ tondũ nona mbũri mũgwanja gũkorwo nĩ cioragwo rita rĩmwe ũtukũ ũmwe, nona nĩ hathara harĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Nyaribo, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.